Karibu. Mbona kwa nate? Kana tutataka kumenya. Wewe ni nani? Ndiye nani? Najaribu kuona kama unafanya nini huku? Mimi hata nimetoka kulala. Wewe ndio umekuja. Sawa. Wewe ndio umekuja. Ndio kulete huku ni gwakwa. Ureka ate huku wewe ni nani? Atikuwa kwa madam. Sorry, huku ni kwa hiyo wa elimu. Huku ndiko wako. Ngoja. Sifai kudiscuss hii lakini my husband ena kudukuge inaweza kuwa umekosea madam. About your husband. Ndio kuja huko ni kwa hiyo wa elimu. Yes. No, ni kuora uga your husband. Ile wa elimu na muthuri go. Ni. Nani rere? Ni ali akwira ni ali mutumia. Re. Mimi mutumia. Tatakija benyigire. Let me first of all. What is wrong with you? This is my house. Even if you but this is my house. This is matrimonial house. At matrimonial house? Yes. And you are making a mistake. He's my husband. Be quiet, talker. Madam. Tunataka na wewe. Hajira terere. Unaenda kuuga wewe unaenda kunjira muthuri wakwa ena mutumia. Wewe ni wewe nderagira ciana. Tiga inyamu ekuru. Wewe ndio wana waku. Watoto wako mimi ndiye mama yao madam. Sasa watoto wangu kwani hata unigonge? Sasa wewe hajira terere. Ndio maana uliachwa. That is why ndio maana ikio hajira terere. Koma hajira terere. Unapigana hivyo. Ile wa elimu ali goko. You afford that. Ile wa elimu ali goko. Na ndio mandamu nimesikia nimeenda juu. Sasa acha nirudi chini. Sababu mimi acha hebu simama hapa madam. Just here. Ona na uko na makali. Listen. Uko na makali, mimi Mungu amenisaidia, makali yangu iko wapi? Yaani nifunge kwanza. Bwana yangu, muthuri wako alitoro. Bwana yetu. Acha nikuongeleshe ile kuga utasikia. Unajua for a moment I was there. Ndakoria tiriri, murume gori enyuba. Ni nyuma hali yale now I am down. Muthuri wito. Ona bisa ciakwa ni mwarutire. Na madam uri mororo muno. Uri mororo nikio ginya nikio ginya gwathire ugo gwathire. Tajira tiriri. Wacokia ati. Tajira tiriri. Umerudi kufanya nini? Kurudi kutoka wapi? Ndakuja kila kitu madam. Ciana cia kure. Tuturete nacio miaka igana goko. Enda chini. Kule ciana cia kule ciana tiriri. Ciana cia kule ke guciara kana kurera. Tajira tiriri. Cia guciara kana kurera. Tajira tiriri. Newe ndakirire ciana cia aka wewe. Na maza ndakuja kiuria. Ati ndakuja tiriri. Kule ciana ndagutigeire nie. You abandoned your children. Na ukaenda ukafanya nini? Naona unakaa vizuri lakini ndio nimetumia rekodi za gashiana. Atilagira shana muduria. Wewe ni nini mbaya na wewe? Kuja. Ebu sababu ya respect ya baba wa elimu. Nakuulizaje wewe? My God. You're a bitch. Myself. Unajua siwezi taka kukuguza sababu unajua nitajifunga. Endelea tu. Na unaona uko na nguvu. Sinaona uko na nguvu. Nakuulizaje? Unaona uko na nguvu. Tajira tiriri. Hapo nigerie. Ati watoto. You abandoned your children. Ne. Oguineti kakashiana. Hitineti kakashiana. Ulindanganywa nda huko. Wahenirio. Ni wega ni kunderera ciana.
Umwagire mwene ni agioka. Mwene ni yake ile ukakora ciana. Wathikiririe. Wacha nikwambie. Watigire mwana uigana atia we mwega. Are you even? What are you? What are you? Ona ndirabatara wewe ndo. Ndatakwira atiriri. Oya ona ndirabatara ko explainira why I was out. It's not my business. Gokwira ndari jangwika atia. Ndatakuria tajira atiriri. Oh my God. You know. Hatuye tutoto muhere kagana ibi atia. You know. Tituiretu. Wagire kwe. Oh my dear. Ni una gugaga we mei. Kureresha na shigana. As a maid, erathie nja igacokeka igathie atiriri ne maid iriku ikaraga nayo ciana mwaka wa mbere, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ni mgani huyo? Mwaka wa nne. Kwani hata wewe hauna akili? Unajua nimekuwa hapa every store. Tajira atiriri. Ihigari yote. I then want to surprise you. Ihigari yote kigerero ndi haha. I then want to surprise you. I've built this home. This is not your home. How do you even call this your home? Nema wakirekuo. Warekuo oka kuja unaangalia nini nyumba yangu? All this is mine. All this is my taste. The curtains, madam. Nimekupea muda. Toga curtains ishi. Tarora meveishi. Tarora. Have a look. Don't usitaki. Na nekio ndiraigua gatumia makiuga ati ni uraharire. Nekio ndiraigua gatumia makiuga guo. Look at you. Wow. Look at you. Nilisikia ni maraugaga walikuwa wanasema. So this is why you are bringing this. Where is your husband? Nyabire correction. And now I welcome you. Feel at home. You are poor malkia. Okay, come and sit down. Mwithesagirira micine ya andu mugacoka mukauga mundu akuga atiri gwake uruga ni gwaku na raini iriku. Listen, ndakugoririe atiri ndi hare murume gwariku. Where's your husband? Yakure murume gwariku. Tajira atiriri ati wanjira ulikarita uko miaka igana. Nile madam jikarita uko miaka mugwanja na wa peke goire miaka mugwanja. Ni ndiraga ginya undu waku gatondu pesha ganirio ndakuja kira tikurakara kareke twarie rugano ruru ajirire atiriri. Yes, mwathire no kihika niye ngethina ngehika netwetike ajirire no wathire no kihika na ni mwatigani no kirega ginya ciana no gicitiga na najua madam ni mwahikire tamba uje mwahikire atia athire kwanywa kiracia kana athire ageka ati tuthiete ginya okite ginya mucie na akiaria na aciari mena na ndathire ginya moko matheri ndokire moko matheri na ingikorwo ati angikwira guku ni gwakwa angikorwo ndurite guku ginya ciana icio ngacienda tari ciakwa ngoretwo na cio yani abotige na njege ni wa mutigire tondu ne njui ciana ciakwa ni ireragwo ni meidiri koguo we nduri meidi we ukoragwo uri mutumia iri mwaje tanga meidi na ni godo gamete nake na ciana tajira atiriri yani ogoretwo kagura nginya na mbeca ciakwa nie thie ngethe ngahangire family yakwa na tuiguane nake athie nie gathukumire ciana ciakwa ngithukumagira family nake acoke riu nie ahaica mugongo nginya kiasi kiu niwe nginya wa mutumagira mbeca ndacirio na mbeca ciaku ukayathuria nao magurukaga
Atiriri. Athire eku. Ona ni tondu nitiraambiriria kurigwo ndari kuo ni athire. Yani ona okay. Bisa ciakwa mwathengirie nigetha nicionekane. Yakwa icingĩkua. Kague. So, oimire gũkũ akĩndiga na nĩ njũĩ nĩ ũmaraya wa mũtwarire kũu. So, wewe gũka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, nĩ ndĩramenya for sure ũkĩte gũ solve that problem. And my life has turned around. Ona ndubatie gukorwo ukiigua wina mũtungũrũ mbĩtũndũ wa rĩrĩ kũu rĩrĩ na thaa ici ũraigua atĩa ngoro? Thaa ici ngoro yaku ihana atĩa? Ngwĩciria rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ acemanagia na mũndũ no ndaramenya nĩ ũgwati acemania naguo. Nĩ ndacemanĩtie na ũgwati na gũthiĩ gwake na gũka gwaku. Mũtũrĩre wakwa no wacenjirie na njĩra nene mũno. Reke tuge ũkĩrathimwo rĩ, ona nĩ kũrĩ maũndũ mokaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ ngangari. Rĩu thaa ici rĩ, we ndũrĩ naguo? Nginya divorce papers rĩ ciĩkuo ndũgakorwo wĩna wasiwasi. Cihambaire ciratũmirwo na digital kana how did you go about that? There. Technology has technology nĩ yũkĩte gũsolve maũndũ maingĩ. Nawe maũndũ mothe ũnjĩragwo technology na atirĩrĩ na nĩguo nginya wĩkangĩtie tũmĩaka nĩ ũregaga gũkũra Bible. Why should I grow old and you are there already? Already? You make me younger and younger every other day. Now I found love. Thank you, God, for all this. You know, I'm such a blessed woman. Kazi amefanya. Bila ndiye akutetea. Bila ndiye akutetea. Lakini ngũririe arĩkũ? Where is he? Ni akili ciakwa na aka ndiraigua ta ndiraigua wega, ndiraigua ta ndĩ mũrwaru. Can you call him? Tamwĩte. Ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Eko thimũ rĩ.
Ikothi nĩthire. Nakwambia ndauga gũkũ nĩ gũgũkua mũndũ. Huku kuna kufa mtu. Na ndũkamwĩre ndĩ gũkũ. Mũikaraga mũrĩaga indo ciakwa. Alo? Toka mũciĩ. Aca gũtirĩ na ũndũ mũũru. Atakwĩrire nĩ gũthiĩ ndathire na ngĩhika. Agĩkwĩra ni ndathire na ngĩhika. Anjĩrire mahikanirie, nĩ wahikire na nĩ watiganirie ciana. Na wikarĩte gũkũ wauga mĩaka 7. Ũnjĩrire kuma ihiga rĩa mbere gwakwo. Nĩ wonire nyũmba ĩno ĩgĩakwo. Na ndĩrakwĩra arĩma. Na nyũmba ĩno nona ũguo ĩhana. Nyũmba ĩno ndĩraka ĩrĩ yakwa. Nĩkĩo ũrona ĩhana. Ũraka. Mwamenya ndiramenyaga handũ. Ũraka rĩu ũraka. Kwĩna mbeca ciaku ũraruta mũhuko gũkũ gaka. Nĩ rĩu. Mũhendagio. Airĩtu arika rĩaku ũrahenyo nĩ mũndũ mũrũme wa rika rĩaku ũtarwo ndũngĩona mũndũ ũcio nĩ agũteza. Uweziona? Kairĩtu gaka tiga nĩ ũndũ wa Ukristo nĩ ũra ndĩ naguo. Ningekuua akore kĩimba. Ndamenya atĩ ndũraga thambagia ngui. Ndũraga thambagia andũ akũrũ. Ndũraga thambagia kĩ Saudia. Nĩgetha family yakwa ikare ũguo ikarĩte. Nyone tu gĩthaku gĩa gwĩka atĩ, gĩa gũikara. Utoke kutuikia ate mundu hapa nikifanya hiyo yote nikisacrifice myself hiyo much na ndimurakenera ha ona madam ndirakuria atiriri ndidakuona handi we tingira imagine macio mothe ndimo yani urahenio toire tutwarika yaku murahenio kuhenio kahenio Rosie, umeniita unipatie nafasi nike. Rosie, kwani kuna shida? Wikarete timu kangu ndagĩgwĩta. Ndakwĩra wikare kũrĩ mũkangu nĩ agwĩtire. Uka you have a lot to answer. Kaa chini. Kinya ona atia nĩ ndeto irĩkũ ici ciambĩrĩria haha niĩ ndĩ mũtumia waku ngera Ndiye wairimu. Nĩ iyo ndĩragũtũmĩire mbeca 400 na tũrarie nawe. Nĩ we ndĩroria. Iyo wabiotike kai mwaragia rĩ. When do you even talk to your supposed wife? We mwarageria kũthaa cigana I really don't know. Ngai mũkinyire. Kujua sio limu. Ndakuja ndiriri. Ha niho wanginyirie. Tutura twaragie ni uri wanjira ni waguranire. Na ndũngĩigua ndithi ũkĩgũra na mbeca ciakwa. Rĩu ona nĩ wagĩire kaunda. Na mbeca ciakwa. Ndakuria tũgĩthiĩ kũgũra. Thurware nĩ mbeca ciakwa. Thimo tena nĩ mbeca ciakwa. Kila kitu nĩ mbeca ciakwa. Miaka 7 wadinagia. No elimu. Tũgĩthiĩ nginya mũciĩ wega. Ngĩkũria nĩkĩ gũtirĩ mũndũ woka ũkĩnjĩra marĩ mbica nĩ tũgũbanga. Mĩbango ĩtakinyanagĩra. Thita kinya kwao. Yokwaria. Na sorry ndiko kulikata mwana. You have to talk. Nĩrai maũndũ mama. Rosie. Ndũkanjĩte.
uria utumite njigwe ngoro eno ati ni mwaragie ni muraritie nginya ira mwararirie ko thacigana ona ni wanjirite kwi mutumia handu muthiaga na mbere na kwaria nake njohi niyo yari mutumia waku hingwe ni makatima njohi niyo wanyuaga o muthenya ukinjira ni urenda kwambia mucii nani tondu wina stress nyingi na ngikwira tuthie uhone mami witu no ugika uguo kuma hau nginya umuthi uyu ithe wa irimu nginya umuthi uyu turaria nduri wagwetera uhoro wa mutumia muthiaga na mbere na kwaria nake akwirie ndathire ku anje ni woya ndire na muthungu na ku na akinjira no atiganiria nginya ciana icio ndicirere tetari ciakwa you know that very well ithe wa irimu tukiarie nawe wari muthini kagieki mugieki ndogiahunirie nginya family yaku tuikaraga majego twakomborete kanyumba ga ciringi 500 majego uri watchman andu keigua thoni tukirikanira nawe uguo nginya ciaria kwa ni moe ati ngirutira nithie Saudia ngetha kindu tu ciana ciuke tutone gia kurira ciana nyamaza tusoke tukaproti gaka tugake gatuteithie. Thank you for doing the work you have done it, but kiurene atiriri wakaga ni yakwa wakaga kana yake ndakuria ni wakaga yako kana ni yake no ngiyo twitwa no twitwa ukimenyega atiriri mbeca cia mwako haha ri ciari ciao no mwire mbeca cia mwako ri tiumaga na riu hari maundu maya mothe ri nie ri ndorete invested time yakwa haha ri ni gucoke guthia atia ucokete unyonetie uria unyendete Dora, just look at me Dora ozere macio mothe mari maheni look at me Dora we murona hehi mweno look at me Dora okwo ozere ati ndonyendete you are not between what ati mubenye yothe ni guteanga turateangaga nginya ni ukigua takana kanini ukituma tuthie mucii ture mami aikane na ciana ndigatinde ngiuka nacio guku ukiuga tutigaturanire ciana mami to nigetha cimurutage ihoru na ngitikira and I am here now tukiuga tutikogerera ciana ndikambe guciara ciana ingi koguo no amenya uria wekaga ajira tiriri niko ndathire ngeika wajetheire muthuriko wako wiki Ithira wa irimu turagurire gitanda kia ciringi 90,000 bed no kinyonie gitanda kiu uria kihana ni na ngigutumira ciringi 100 no gitanda kiu gikomago ni mukongi nyina wa irimu 7 good years you have been away for 7 good years. That does not justify. Ni ugiajerete. Ona ko ni miaka mmoja nigetha menya na kuona ohoro wa miaka mugwanja ri no nginyokia ageria mutumia aikare guku ne toile muthia mukahanya na ku no nginyokia areire mundu muka guku tu ni ndatoreta ndenyitete oguo ri atejuke kuri muthuri wakwa ri you cannot wait even for me. I wish ndiraiguite ni wari na kairetu na hauja no ti mundu kurehe gitanda-ini giakwa. That is stupid of the highest order. Gitanda-ini giakwa ni riu wenda kunjeta kiu ndirairikia nja onegera gitanda kia igana riu. I want another bed. I cannot sleep in a bed that has been slept by another woman. Ona ti uguo ni atiriri ni na ni tondu ndurite guku ri ndirathie ku niko miaka mugwanja. That investment of time and love kiurene atiriri nawe angi unawathiaga kwao utire hingo tutabangaga maundu utire hingo tutabangaga ndobangaga guthikwanyu hingo ciothe gutiaga kumira ndu akakwendirire kwa mara akindehera ndire ya muco okire na gitanda kiu akitire ni biashara aguthia kuhura nditike gatume tutigathie muco na woka na gitanda kiu o hingo gwathie woka undu tuguthi commit na family yaku woka akaundu na gagoka na compensation so you are just using odomerete kahinda kau gothe nie na nie ngoretwo ukanjira ni nyina wa ciana ciaku na no amenyaga just calm down just ingĩigua ũkĩoria ũhoro wa calming down korwo nĩ mũndũ mũrũme ndoka nake anyitĩte haha nĩ kũnjũraga ũngĩnjũraga but it's for you it's okay we calm down ndũkĩigua thigi
nyumba njakite na ruo ruingi ndoro gutumagira mbeca ngiri magana mbeca icio ndia gutumeire cia muco nirarutire you have to take it back to my account ugakire mukawa na ndirakombete nginya mbeca aranjira kwi mbeca areka uria na ndirakira mami witu na ni cia gukomba aranjira kwi mbeca etereire ciuke eti ora moke mbeca cia kwani cio murakagera nyina yes ni maundu mariku wanera kuguziwa ni gwakwa ndiraingatwo uranjira horere ndu ngai why did you lie to me? Why nirie niki? When I was you are comfortable but comfortable? Yeah, because you made me comfortable. Ithe tu oranyonagia o wendo no kinjira okire urenda ni wendo ucio niguo wendo ndirakuheire marigererio ni mumaya undu nginya ndiraumire nginya ngahurirwo kuria ndirauga nikuo gutuiga kuri gwakwa nyumba ino ndiakwo ndireo haha wapi nitukiiguaga sauti ya maundu wendo yake watana sauti ya siwe kulisikia siwe ngithiri eti tutiatigire wega niwe atiri kwirutira ni ndeti ndige ciana ciakwa na muthuri wa ugethe indo at least tumethira ni twari wewe kutikana kiani kwarara yes kainde uturite uguite na miaka igana thaici aranjira nyume guku thie ngethe kuria ndikaraga wena erozire ndeto imwe nginya kurehaga haha dinona reke ngurie wetikio na nduri mutwe mwega ri ni ndirakombire nginya mbeca turathi ndirakomba mbeca mathi arakirwo mbeca icio cirarihwo atia maisha ndirabetie maisha thiaga na ngari thaici ndiracoka njirwo nyume guku umenye ni ndirauma guku ndirauma this is also my house I am entitled. Listen Rosie listen ugire nginya ni ndamwitamu mara akirima ndikore cha oherete yes I had to do that why have you been lying to me all this time? I think you are overreacting. I am not overreacting. You are overreacting ke that was done and I thank God. Okay, see what she enda muthaka muciti na muthaka but can you imagine ilia wajibu ni aikanirie what exactly let me ask you kairi tutuonaga kugugo kameidika uende kwa ndo ciana icio cia ndakwira wewe uwe ni maid no nimuka nigirire ha umenyire atia twaguri ukiunya riu niki ni njukire na bagi ciaku ngenete overreacting ke tell me ndaga ndukie ndurahota kurora mundu kumbe ukoragwo uri maheni matheri we muturere waku na you are comfortable with the dokore you make me comfortable did you make me comfortable? You shouldn't be complaining. I shouldn't be complaining. Okay, investment ya time kayo down no. It was not about comfortability okahinda kau ginya tha ici I've never been no anyuaga muno kinjira renda njuke tuikarage guku nigetha utigage kunyua muno onyuage riu no arekania nanie tondu rungirakoragwo maundu maya mothe ni uranjirite ri ati siginya ni tungiramenya but you didn't tell me ndwanjirire undu ona atia ru ukimenye maisha makwa matiracenjia eti mukaguo you are entitled ginya mbeca ciake ona ni ndirorira why don't you dukahutie don't touch me ndonire ginya mbeca thaici ginya ona ndiramna uhana atia oguo ni kureka njari let us look for a solution. Leo tumire cirie ginya mbeca I have been misusing money. Leo ukiuga atiri ginya ni nyuaga njohi excessively. No ndirakuria ati no anyuaga njohi nigetha njuke muci uyu ri tuke tuikaranigie nawe ri wanjiririe atia ndwenda kunyuaga njohi ugura iyo ndetagwo njohi it is one for the road. Rosie, you made me one for the road and now ona tikafongia njirite uguo kiu nikio kindu kirandura ngoro na tumaheni tori mundu wa ngoma tumaheni tune to ginya handu ngota kurora mundu you cannot even look direct into my eyes kuringani kahari by the way ile wao ni kumenyera nigo it was a surprise leo
Atuikane surprise. Nini aninga lingire ri. Jeterero muthuri wako akihingurire ma. Demohagi miaka mugwanja tutiriga ini. Ndurite ndinititi go ndiyumite gumeri mu miaka mugwanja. Ati njuke go demohagi ngomero. Ingoriro ni muthiri. Ni ndukajira ni karota ndirarota makani tetwishine ciama. Kaire tukamuka kareka muka. Ndakura muri tuzo. Ni umuhorire. Tondu riu nikone ni industry uko kagereja. Ndakura atiriri. Kene ubeo hihi. Kakonko. Rosie, are you going to give me time? Are you going to give me time to speak? The Rosie. Time that you want, have it. Jera, Uga. Can we get a way out of this? Which is the way out? Which is the way out? Which is the way? Talking about Nishirioyo. That would be the only way out. Wagikorwo ni mama cio ni mo maisha. Na gabisha karia wanyonirie bari maguru matheri na njuguma wajirite ati ni kimwekaga. Kumbe macio ni mo maisha maria waikaraga. At least you could have given me heads up. That umenyora ginya to maundu maya to kuhando. Rosie, there is always a starting point in everything. Gabisha ka uonire. Every other man must have a beginning in his life. It is true. Hari na wendo haha be ujire. Thaici ngoro yaku irugamire tondu riu neni nawe haha. Riu neni nawe haha. Ngoro yaku irugamire ha. Tondu nie reki ngwire. Ona wauga hari yaku irugamire. Yaku iri haha. I am not losing this. Shigore cionke cinjure. Rosie, ona twatinda tukiaria maundu maya haha. Tutikorwo na a solution to this. The best thing is we give this thing time. Meanwhile, ni sawa. Meanwhile, gukorwo ndiku. No ha ni ginya haro yumaho. Gukorwo ndiku, where will I be? As we are speaking, no agikorwo beshe icio cirari ciake. Mathe ndari na gwa guikara. Did you even think of that? No yashiririo horo wa ginya mami witu. Did you even love me? Tell me. Did you? Wendo wako ndakuheire wothe. I gave you and your children. Now what is all this, Rosie? And your children. Love them like I love them. They are made the kashena shako kuma kiaberia. Ginya thaici. Kumbe nini urathakagia? Kumbe tini mwaria na you even talk almost daily. Yesterday you talked. Ndakwira atiriri ni kwendaga muira Kagure ino nyumba ni guku twende ati uturohehaga mai mandu Saudia umethambagia ngui Kagure nduraga nyitaga ngui thikiriria nduraga nyitaga ngui maguru ngicithambagia nginya maithori na mbico ngacoka ngathambia atumia na athuri akuru ningi mariaga mai nawe reke ngwire tuire ati tuhenagiririo ni thuri hau uguo makariago indo ciene tuitaga guku mundu ucio mwena Can you imagine? You can imagine? Oh, no, wait. It's unimaginable. It's seriously unimaginable. Wendo royo ni ari mutu. Na ngagithi na mbere na guikara guku. Ni ari mutumia. Na no ngithi na mbere na guikara guku. Ultai. Ultai aramwirire ni ndahikire. Ati na ndari ndimo maraya na nitwa divorce. Ai dawa ili moneki maundu maya neki. Iba taririkana hindi atwathiaga ma. Ati ona tuikarite handu kamutei-ini nigetha bange tuguthe tutingionie ba guikara. Ciana ciariaga mutu mwethi. Ciana ciariaga ngoja gutu nigetha twone gwa guikara. Riu wona tubesa tunini uguo. Ukiamburuka no kinjita maidia. Akianga ingumicite. Ni igwaga giconoko kinjate ni umicite. We nawe ri ndungirora wone muthuri uyo nawe ukumurora uguo ni urona ni mundu wina mucii reke ngwire ite igwa ta ingiguruka ati
atari gutuike ati tuindo twakwa turia tukumita na ruo ruothe rwa sacrifice atari onu okuria na ni gwarite ngire mutumia ona you know I have invested okay it's true atadeke ngwire ona muthuri oni ona riu ndiramwenda ni akue murigo wake waconge naye Kagure mutikunina mucii mwiritu wahenekire o ndahenekire na ni wendo it is love it is love tuiritu twathi na ni mwendete wendo ate ona gikenge uka ona muthirimo ungiuka urugame nawe ni gikenge ni wendo you could not even look oyo ndona ndira thoguo ndairimo niki it is just a number wendo nduri mihaka riu ri ni atiriri utikakie mihakai no ndita ukwira atiriri ni madingi turogo dingi turogo ma ati riria fati guka ona ta imagine ngai ni munene. It was a surprise. I think thinking that I was coming to surprise them, that you can surprise. Thank you, kaine kunde. Ngai ni aroe we oke kwa no nginya ngira uprove. See. Korone ndiramwetere ne guka angemenya uri angibata mabindi ndigakore kindu. Itha irimo nikigi gutumuriganirwo na ihenyo no tume tuthitwarire ni uracokia kiuria kiu ndi mutumia waku ni uracokia kiuria kiu gutumuriganirwo na ihenyo how waririkana haria mwambiriirie na Kagure tondu no ndirakiona karibaji kai guthiaga ati wokaga uguo tari kindu ugatinda ugithiuruka undu nona wira ngakwira tumarigo tutu ni nguruga na kamucere opportunity kiuma ni na inywa iretu ri athuri mendete ni kuona tangena mwanake wa rika riaku ane madam to kunjariria uru akiri tondu haha niho ndonire na we waririo wega we urona ciuko ici uyu nwe wanjirire njukite wetanjira atiriri uraigua atia taikire kiratu-ini giakwa aitota na nikio nie tha ici ndire na undu wa kuga hau ni ndirarora oni uramenya ona ndwagiririo gukorwo haha no ni atiriri tondu ni ngoretwo ho miaka yothe ona we ri ona ni ufataire gukorwo ukirora tondu ni ngoretwo miaka ino yothe ri arafu ire tu to miaka nyingi ngoretwo ati arafu uracokera tu miaka tu gukenda kuga ate na titakwira atiriri gukunika nyanga you are the rock. Let's tatira atiriri urenda kunjira ati to gwikara kuturi akeni ni ndi mutumia wake itha irimo atumia aku eriri uhoro wa mucii waku na wecirie uhoro nginya ciana ciaku itha wa irimu ciana ciakwa babe ciana ciakwa ni ciana ciaku no kamwita babe ukionaga mutumia wake ari haha you have no manners tamenya ciana cia thiku ici tiramenya uria murei just excuse us excuse what please no ndo wa ciana ciaku na mucii wa irimu ni mwaya Venga, a ver. Nawe ri tamenya ni ukwendwo wikinye we kunyeruka atiriri na ciana ni mukwenda mwikinye gutu tondu wa riri meke yothe onawe gutiri kaundu ona kanini ungirarorire wone ni kuhenio rahenio atiriri muthuri to uyu niki murerana nake ati ni muthuri gu uyu ndona ni rika ria thoguo wendo nduri mihaka wambe umenye uguo wambe umenye uguo nawe ambe unyite uguo wendo nduri mihaka na ni atiriri kiuria ni atiriri ni I was very innocent ti innocence ku ni kurita na wambe witikire ni ukoretwo wi muritu ukoretwo wi mukigu na hawa ukigani ndiretikira kiuria kia mbere ciana ciaku iriku cie mucii ndungieciririe ni muthuri uriku ucio ungiuga ni akwendete na arakwira ciana ciaku utige mucii no hau ona reke demo defend
mami witũ anjĩrire ciana nĩ agũikara nacio tondũ nĩ agũtigana na ngapu na niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ngĩũria mũthuri wakwa atĩrĩrĩ mami witũ athi na mbere na gũikara ciana kana ndĩcirehe akiuga tondũ mamu wanyu nĩ akũmboeka mũno reke ciana ciĩke atĩa na niĩ ndionire ĩyo ĩhana red kĩũria kĩngĩ mũrĩ mwathiĩ kwao nĩ mũthiaga kwao na irimũ maũndũ nĩ mekĩkaga na rĩmwe gũtikoragwo kũrĩ kwenda kwa mũndũ tiga gĩcaitani ũragĩũkorete mĩaka mũgwanja you are not even remorseful mĩaka mũgwanja ũtũrĩte na mũtumia nyũmba kuma ndatheca ũguo akĩingĩra nyũmba just a few years I'm sorry no kuma ni maũndũ tũngĩarĩrĩria sorry korwo nĩwe wanyita na mũndũ rĩ how would you have behaved na not just mũndũ ũkore atĩ nĩndahikirio nĩ mũndũ you'd call it quits the way I'm calling it quits na irimũ ona ndwagĩrĩire kũnjohere tondũ ngakũhota misuse mbeca iria ũndũmĩire iria ũndũmagĩra iyo nĩ ũrandũmĩire 400,000 of which I really appreciate and you are really hardworking lady. Yes, you took advantage of my stupidity. Twina o maita matatu twabangĩte gũthiĩ kwao nĩ kũrĩ mawĩra anjĩraga arutaga mũthenya ũcio kwanja nĩ ahũrĩirwo thimũ na ahũrĩirwo thimũ tũrĩ nake and I'm not lying ahũrĩirwo thimũ tũrĩ nake akĩra ũrĩa wa mũhũrĩirwo agotigane na ndeto cia thimũ thaa ici tũkĩaria ũguo ngĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndathire rĩna hĩndĩ kwarĩ na igongona rĩa rĩna nĩ ndathiĩte nĩ oĩ andũ ao nĩ akwonanĩtie na bamĩrĩ yao kwao rĩ ũĩ no umenye tata we aikaraga kuna guka we aikaraga kuna shu we aikaraga kuna mama we aikaraga kuna ndũrĩ hakiri onawe anjĩraga hingo kĩũria kĩngĩ mũthuri wĩna mĩaka ta ĩno rĩ mĩaka abioreke tie gũtinda ũkĩgweta mĩaka thaa ici no ũnjĩre maũndũ macio reke ndĩkie kana gaka mũndũ wĩna mĩaka ta ĩno na ciana cia rika rĩu rĩ ũreciria ciana icio ciarĩtwo nũ na diarĩ ũrĩa nyina kana akoragwo anjĩrire nĩ moyanire na andũ arĩa mathiaga mũrĩmo maita maingĩ macokaga nake anjĩrire maica nĩ athire na akĩambia na agĩtigana nake na ngarigwo atĩrĩrĩ onawe reke ngũrie rĩ onawe ũrĩ ta mũndũ rĩ wĩkĩre iratũ-inĩ ciakwa wĩyũria atĩrĩrĩ gũtirĩ hingo ndamanyita makĩaria na thimũ gũtirĩ hingo nginya tondũ tũwĩte mũikĩtie mũhuko mũtindanagia nake kũrĩa guothe aratinda nĩguo mũtigatindanagia nake nĩ atĩa ndagire kuona mũthuri ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ anjĩraga arutaga deals irĩkũ cia kwendia ngari ngogeri nĩcio ciakĩte mũciĩ ũyũ airĩtu a thikũ ici mũrahenio nona inyuĩ tondũ mũrenda mwetherwo indo ũkaingĩra kũndũ gũthondeke gũpambe ndũrenda kũruta wĩra ndũrenda kũnoga nawe rĩu rĩ atĩ ndirenda gũkũnoga umenye kũrĩa ũgũthiĩ na atĩ ndirenda kũnoga na umenye kũrĩa ũgũthiĩ ũgũthiĩ mĩaka mũgwanja nĩ wateangĩra thĩ gĩtũmi nĩ tondũ ndwendaga kũnoga ndũngĩenda kuoyana na mwanake waku mwambĩrĩrie na mwethe indo hamwe ngĩũka ngĩgwaka ũgĩtuĩka mũndũ mũrũme ngĩgũthambia nginya gacacita gaka no ngĩkũgũrĩire rĩu ũrakena ũguo wĩ mũndũ mũrũme wambataga stairs ukambata ucoke rĩu ũkĩnjĩra maũndũ nĩ mahapenaga just calm down if you start talking to me like that no uririkane mũirĩtu ũyũ ũrĩ gũkũ ndararara ũmenye kũrĩa ũrathiĩ kũmũikia kana ũrathiĩ kũmũkomborera nyũmba kana ũrathiĩ kũmũtwara kũ I don't give a damn masikia but I want to request one thing na mũndũ magakorwo violent twarĩrĩria maũndũ maya nginya twethe a way out. You are supposed to ask yourself, is my violence justified? If it is, forget talking about it.
kwena isicio ndingirorwo nyumba ta imagine that yet bika nyumba kando. Why don't we sort out all these things? To you it is very simple, because what you did is very normal and very kawaida. But I mark my words. Kayukara there so what you have built in me, look after. Maskia, what you have built in me. Mahitia nimekikete. What next? Because hari udunye next ni ukunjuke uthi ugethe mwanake wa rika riaku mwanjie mucii woe ciana ciaka no coke kuri ithe tigana na mucii we yauma guku mucii ndio netukigirirwo iga tareke kwire nduri thayo ungiona ungiciria ati ugwaka mucii uyu na maithori makago ni tondu ndarihoka guri agithii o gura igwa kiuga na riu ona we ngurie miaka yothe katiri agika tondu ndarihoka guri agithii na ni njui wira uria kagure akoretwo akiruta na akoretwo akiruta wira ucio nigetha mucii wake urugamirwo na ni urugamite gucokete gugatuika kairitu ka miaka yaku niko gaguka wagirwo gukorwo ukiigua thoni nyingi muno thaisi wagirwo ni gukorwo nginya ukiherera mutumia ucio na atiriri nyambe uthi uhoe Ngai akuhe muthuri waku na reke ngurie ni nguherana ni gwika macio mothe no uraroraga ciana ici ciake atigire ona kari atigire ciana nini niki ciana ici ndicirerete tari ciakwa miaka 7 mwana atigire nginya atonga ithuĩ ona tũĩ wĩrĩ nĩtuonaga kairĩtu karaingĩra mwana nginya atongaga nini ni ndamurera nĩtuonaga kairĩtu gakĩingĩra gũkũ na tũĩ atĩrĩrĩ onawe ngiri mwega ri thiti murata waku ni ungiokaga nginya kurora ciana ciake no okaga kurora ciana ciake ngakwira ndi murwaru ukanjiriria pole ngakwira kwina situation njuru ukanjira pole ngagikena ni uranjira pole when you know ukihikania you are not expecting me back agikorwo ukihikaniria nyumba yakwa you are not expecting me back gwambia atia kuria hari okwambia o hau wabitie no guthi wambia hari ni njui hena uritu but the faster you act on your life the better tondu maica no nginya mathie na mbere nwanyita na ciana ciaku nĩ irakubatara tigaga gwiciria ati no winyitirire mundu rume ati akwire we aguseparate na ciana ciaku we orere ciki ona ciaku nĩ irakubatara nwanyita tecirie na wicirie na ihenya tecirie na wicirie na ihenya Let's sort out this. Muda wako ikira maito no handu hanginyaga ri akiri kahinguka Yeah, you karambe guru hau na ndukate ndigukorwo violent nyai niki urakura kurira maitho kaka gure horetha maundu ni makwagirira tanjira atiriri put yourself in my shoe. I know it is having done favor te uhete mundu ugatora uturagiria arume maru ugathambia ngui ugathambia andu ucoke wige mundu ndaria no uyu ni arona mahitia make na riu ona ni mukunjohera tondu ni da text mutungatiri tologia tugethe bari ni da text mutungatiri ona njire njiro aumo haha hakuhi aturaga no ule to ndatigire kana kuri nowe tari cini eciritie kumucenjia no ni twa maundu ni macenjirie ni hau ngano wahiwa gwita mutungatiri ithe irimu na nyina irimu ukihana atia ndiragia nyina irimu ndio ucio no ndiramenya ni umuthi agiukire tondu riboti ni nyitire na ni ndumirwo ka message nikio ndakorwo ndi thiini wa gikao giki na ndoko na ihenya tondu riboti ya nyitire I got a bit concerned. Tia bit, ndio concerned. Todo
tatungatĩri kana ta mũtungatĩri maũndũ mamwe twenda kũiga maũndũ raithi na maũndũ no nginya mathiĩ kũringana ũrĩa kwagĩrĩire especially maũndũ megiĩ mũciĩ no nginya maũndũ macio marũgũ mũno we mũndũ gwĩtwo ithe wa Irimu atĩ tuonanaga no kũrĩ ndeto ũtarĩ wa njĩra hau nĩguo kũrĩ ndeto ũtarĩ wa njĩra ndeto icio ndaigua ũhoro wa mũirĩtu ũyũ ngĩmwĩta mũirĩtu nĩ njũrĩte njũĩ atĩ mũirĩtu ũyũ arĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ciana cia nyina Irimu agũteithĩrĩrie nĩ ũramũrĩha kwoguo na njĩra nguhĩ ndũrĩte njũĩ mũirĩtu ũyũ nĩkĩ nĩ mũruti wa wĩra no gũcoka kũigua ndeto ndaigua rĩ na nĩkĩo ndoka tondũ no nginya maũndũ mamwe marĩrĩrie Pastor reke ngwĩre nĩ twaririe iyo na ithe wa Wairimu na ngĩmũtũmĩra ciringi 100 macio nĩoĩ ũrĩa tũrarĩkanĩire eke mana na nĩoĩ ũrĩa arabatiĩ gwĩka no ndinamwĩra nĩ ndĩroka mĩaka ĩyo 7 ndĩrauga atĩrĩrĩ atondũ nĩ ndona kawĩra nĩ ndaruta kawĩra kena overtime wega rĩ na nĩ ndona mbeca ingĩmũtũmĩra na ikũigana maũndũ maitũ na maũndũ mangĩ tondũ rĩ akorwo nĩ kũ-maintain ciana na kĩna maũndũ maitũ rĩ ona mwĩre kinya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ agũrĩte buroti ingĩ na haha katasi na mbeca icio o mbeca icio ndĩmũtũmagĩra kanjĩra hana nĩ garokĩronire na no agĩakĩte hau nĩ ona ndina problem mbeca nĩ akĩinvestĩte lakini ndiraciragia atĩ na mawĩra wa mapasta na kwĩrutĩra kũrĩa ndĩrutĩire na gũthambia ngui ciene magũrũ ngĩheaga atumia mai hauga ngui ogate niĩ ndũire Saudia ndirathambagia ngui tondũ nĩ igũthambio nĩ ithambagio ciandĩkagĩrwo kinya andũ magũthambia na tũcũcũ tũtũ tũkũrũ na tũthuthi tũtũ tũkũrũ aciari ao maremirwo matekaga atĩa ũkaruta wĩra ũcio biũ ũkaruta wĩra wa overtime na kĩ na nĩ mokarĩgwo na ngakena nĩ ndĩreka atĩa rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrehete mĩaka ĩngĩ ĩyo rĩu ngoro rĩu twahurũka kabisa tũnyumba teno ndĩrendaga at least yambate nĩgetha tuona income no ndauga atĩrĩrĩ ndaikara mĩaka ĩngĩ 7 ndongerera mĩaka ĩngĩ itarĩ ndamuona rĩ hata mimi ni mtu na ciana ndidaciona rĩu atĩrĩrĩ awĩle nĩ kũmeka atĩa nĩ kũmasurprise tondũ ona ranjiri ciana nĩ ikahinga rũciũ ndikanonyita ndakũnyita wega rĩu rĩ niĩ ũka rĩ ndũngirwo nĩ ona ngũĩ nĩ mũndũ wao utaimagine atĩrĩrĩ pastor sincerely sacrifice iria njĩkĩte ngararaga na mĩnoga ta ngui ngaikaraga ũru biũ nĩgetha twĩke atĩ nake nĩ hĩndĩ last month aranjĩrire atĩrĩrĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte tũtarĩ na kĩega rĩ nĩ gĩtanda nĩma nĩ ndĩramũtũmĩire 100,000 tondũ anjĩra gĩtanda kĩega nĩ gĩkũrĩji gatagatĩ kau gĩtanda nĩ aranjĩraga nĩ gĩkũrĩji cia gĩtanda aranjĩ na nĩma gĩtanda nĩ ndakĩona nĩ kĩega no icio nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũraimanjire mũirĩtu gũtuĩkĩte rĩu ono ũrĩkomagĩra gĩtanda gĩaku my matrimonial bed rĩu kaũrĩa pastor niĩ ndirĩ na ũndũ na ndirĩ na ũndũ ũngĩ pastor ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndikumũtinĩria comfort ile ararĩ nayo but mimi nataka waende na msichana tutanakinya nyina Irimu rĩ na nĩkĩo ndoka reke maũndũ ma ũrĩa ithuĩkaga nĩ gũthondeka twĩkaga atĩa wambere wambe ũmenye atĩ ũyũ nĩ mũciĩ waku rĩu inyuĩ ningĩ mũithi ndikĩmũĩ ũyũ nĩ mũciĩ waku na nĩo tũraria ũhoro wake ona mbere njũkĩte kũrĩ mũirĩtu ũyũ ũyũ nĩ mũciĩ wanyu na njuge atĩrĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Irimu ũtirigwo cia kũrĩ na atumia aingĩ mahana ta atĩ mũtumia aragũtũmĩra mbeca gwaka nyũmba ta ĩno ũguo agagũtũmĩra mbeca cia maũndũ marĩa mothe hihi ũgĩkĩte kahinda kau gatarĩ kuo ti atumia aingĩ mathiaga nakũu na mageka atĩa na makagũcoka we ũgatigwo na gũkũ kaigua mũtumia nĩ athire na maũndũ make manene sawa sawa
riu ri nyambe nyume hariwe kana hari nyue njoke hari muiritu uyu atiriri wathiria atia niki mundu mucii wene ri ni ndiokire guthukia mucii tondu nangioka guku ri guti mucii ndakorire tondu mucii wakagwo ni muthuri na mutumia itigunda gutire mucii ndakori na gutire ginya mbica ona ndakorire ya mutumia kana ginya ngirwo kuri mutumia mucii uriku I was not ugioka wokire tata kwe ndeto anjiria ati kuri mutumia anjirire mutumia ni mekire ati na mutumia ahuraga maraya kuri athire na ni arikanirie nake na ginya tuikarite ni anyonirie document ciariho akinjira ni masamaraizire maundu madigano na nie ndire ndaigwa mucii uyu ithwa irimu makiaria na mutumia uyu tondu arauga ni maragia nake nie ginya kuri muthenya kana utuku ndikwe maragiria kuna maragia riu koguo ukoretwo guku oya ati we ngiakago kuona gutire nyumba teno ndiariho nikio ndirakwira gutinie mucii ndokire no amukorire akiambiriirie gwaka yakwo turi guku nigo ndakuria kwa muthingi no wakitwo exactly tondu riu hindi iyo akiri na mbeca ri ene ukiaga mbeca cia kuiga mundu riu ri na kurire ni woraka ajije ni waraka ati mutumia yake ne kiri atia ajije mutumia ni athire murimo itho irimu uyu ti mwiritu munini uyo wa mbere uyu ni mwiritu munini riu why take that advantage tondu nino ajuge niko take advantage kuya mwiritu now kai ugai wathire ko ito maundu mtamaya ri digi expect mundu gwitwa itho irimu meke atia I mean diwe ni atia na gucha tena thina munene muno tondu turahunjiria andu na matire hawashiki ati mucii ni kindu kia bata muno a family ni kindu kia bata muno no ni family ri kuyakagwo miaka 7 mundu ndari acoka miaka 7 riu wondu we wakire tondu niya ni kwendegwa miaka 7 ri ndidona okite guku no mundu na nikaikaraga goka miaka 7 iyo ri akaiguteithia mwiritu wita wate tagwo Rosie ni wetagwo Rosie ngwire atiriri miaka 7 ri ni ngucia ndirona wira ugitumikia miaka 7 guthira wa mbere ni nyumba iriku akoretwo agietha mbeca ona ciana iriku ciakue ciana iriku si boarding na no ndi boarding na no ni mwethi cukuru iyo ciakuire ku na ni ciakwa ci cukuru citikoragwo boarding cina mami witu no ndamu understand tondu riri ni kwirwe rirugo nake o murigo wothe na mahitia mothe ri ona muno mahitia mothe niwe tondu we miaka yaku ni wabati kuona okay no runo tondu wa gutwarire ronde mwere ndiwe niki ndukiota gweterera mutumia waku miaka 7 ti mingi ona ningiri wendo ri ho wa mutumia wa mundu ri gutika hindo tangikate andu manoho makoho miaka na mutumia mwega ona ko ni miaka 10 kana 20 mutumia ucio atagirira muthuri wake ginya kiate ndaikanagia na riwe wambiririe na ungairi what happened ni no njugwira ucio ni horo wa mwe na gutiagirire in any case mahitia ni monekete nyina irimu nona I understand, I feel your pain na ndira understand pain yo kana ruo thutha wira uyu gocoka gwika ha urakora kuri na mundu ki riu nawe mwiritu gwitwo Rosie nawe ona no ndira ku understand na nini ngenda woe advice yakwa ta mutungatiri wira triri all is not lost wagiriru ni ndagika make decision umenye muthuri ni gukoyania gwikirete ndakuheire horo wama okay ndakuheire horo wa riu ri witikie Ngai weherere mucii uriku manja pastor ni kahita karia koretwo guku riu thikiriria
ndiranyita na ndakwira ndauga atiriri nindiraku understand. I understand you kabisa. No kaida ko ukoretwo ri gukuri gwiri atiriri sometimes na most of the times na muthikirio na inywe decisions iria to make ni koragwo nake na maumirira kana consequences iri njega kana iri njuru. So the minute you make the wrong decision umenye the consequences ni chigo kuhutia na njira tarike wrong decision ni gwitikira kwendu ruri we ukiona ndari wrong decision tondu ruri the thing is no ahenirio na tuonire maheni hindiriko but then decision hiyo yori wakuheneka kuri ni ashira mashiro niyo irashira mashiro matariki decision ikinya ni kwaga kuhuthira hakiri ciake yurie ciuria no kuri ciuria ngeyuririe nigetha hote kumenya kana ni kuhenia arahenio. So to salvage kana goko kuhonokia riu situation mwena waku because you are still young, 27 years you are still young, okay, irrespective yake uriona harina urina hope reke gwire gota mutungatiri there is still hope. The best thing and the best decision ugika nigetha uribazi maundu maya ni kweherera mutumia uyu wake tarega bebaria aya maikarite thi ha mutungatiri areita na mutumia wake no maikarite manjirire nyume guku na gutiri undu urauga ati ndangihota kugo tutongo kia muico reke aca uyu niwe muthuri wakwa runo atiriri niwe muthuri waku kurigana nake unipendi atikire mwiretu Rosie sikiriria ndakwira atiriri ako ni kwenda guteithika hii nyumba ni igwa riu ona ule wekete ate ona mwaki nu ni kuhenyo karetwo gikate ona we no kuiganira guikara nyumba yakitwo ni mutumia ungi eno yothe ikirugamo yakitwo ni mutumia ungi kamenya na riu tundu ni riu ta mutungati ndigikwira atiriri ati ndigikwira ati uikare kundu kuriku because it is not right. It's not your It house. is not right. It is not your house. Now where we jera ndaba ukoja guo jera uri uyo mwiretu agitua guthi igoti ni uri na mahisi jera uri afataire gwika tha ici tell me dora itho irimo dora ujira njagirire ni gwika tha ici I forget about all this. I forget about all the years we have spent together. I forget all about the dreams. Atamwiretu adubeti kutika emotional but just a minute. Tatikiria. Todo intention ti yako ku heart. Ngita mutungatiri. Ni acha mutungatiri ona dora kwenda wakwa ndore uko nani de mutumia. No. Ndokira nani guko de mutumia. So listen, I understand you perfectly. Nidaiwa no riri kuri maundu matagithi na njira citu maita maingi muno. You see? Tonda kwira ati wikara gukuri. Ndauga giko giki gikate. Atirire we wagenageria tu. Twambiririe hau. Wageta kunjira we na mutumia niki. Jikarete haha miaka yothe. Tell me. Aria ndojere. We itho aimu. Ni upata mtu. Mwere just tell the truth. Waga kunjira niki. Ukangurira nguo njega tuwa tuthie mucii. Ni wokire kumbe mbeca ni kuheo rahetwo. Twari tuthie mucii aroka na gitandara uga nikio kwitira gwika. Okay fine aboikare. Atriri pastor akaundu nyingi kuga nyina wa irimo athi outside the country thutha miaka iri ngianjia kuigua information kana gakinyagirio ndeto ati na irimo ya ikirio ni muthungu Tachira terere. wanyina Tachi tamuria terere. Tondu nginya iyo nituraritinanga mutumira ngiri manari. Na nduire project ino tuturaga twikaga ri. Ni aria kira kanjuria kana mbeca ici ndimutumagira ciaru. niguo tondu riri we Ni aria kira kanjira ni atige gwetha itumi kwi justify na ndenda kuga terere pastor. I don't need him. Tondu cio ni I don't need him. Oe mundu wake waende. no atri No! Aya kiathiate arathia ate.
nduragia maru kwa rume ngiruta wira acoke atike. No, let's not go there. Tondu riri ni guthondeka twenda. Mwire atiriri, mwire arie kiugo kia mwico ni amwendete ni mathi. Missing a problem pastor. Ndaka ngwire pastor. Wira uri wa mane atiriri. Me I don't need him. Tondu we ana need you na maranyinda no gure. Ni amoke. Ina kama kwa jadi tuire. Ni kiria gia kwa kinene muno haha ri. Ni kihiko giki giki atia. Kirogame. Na ni urona hena kihiko we. Ni hari hakwa kiriho. Tondu riri kihiko kiriho tondu riri. Uria habati guthie ri. Ni uhoro wa kurekanira. Okay? Maithori imo ni onete mahitia ma. Ithe Ndare arario horo wa mahitia. So the best thing, no decision, no make decision or you no, kana make decision ya gweka te ya kwera utige mushike. Nekwirire. Tonyitana. Atiri pastor. Tuge onawe okuga oria aya marauga. Ndirango na marauga. Korwo ndiakeo yothe. It was all for now. It is good for you. Kuma Ciana nginya bond ĩrĩa ndĩrarĩ nayo na ciana cia ithe wa Wanjiru. Atina nĩ reke mũirĩtu. Nĩ ciene. Atina nĩ reke. Create bond na ciana ciaku kaithwa. There was love, wasn't there? Gũtiarĩ na wendo. Gũtiarĩ na wendo. Ndora ũnjĩre kana ũguo mũtungatĩri arauga nĩguo kwagĩrĩire gũthiĩ. You want me to leave this house? The dreams that we had together. No. Mibango mĩnene tũrabangĩte. Nina bagi cigana ni ũgwĩta nduthi. Ni ndiraguga atĩrĩrĩ mũndũ wanje wetagwo Rosie. It is for your own good. Ana tikumuria kana nĩguo arendeka atigwo. Nona? Tondu ũrĩa arenda rĩ. Gũkũ ngacoka kuma ũguo ndaria nawe mũtungatĩri. Wandehe gũkũ ngacoka kũingatwo. Gũkũ ũyũ nĩ mũcemanio. That was the plan. Aliyatira gwĩtua mũndũ ũme kĩguoya. That was the plan. That was the plan. Kuo ici ciothe ũtũraga ũhumbaga. Ũnjĩraga maica makwa makwagĩrĩra nginya gũkĩra ũguo. Iyo ndio ilikuwa plan. Wagire kũnjĩra nĩkĩ ithe wa irimũ. Na ningĩbangĩte. Njĩra nĩ ciakĩte ici ciothe ici tũragũra. Kamuturaga nake ati uguo ni gwa atiriri ona rä hari å ndå mwä nä ndäranyita no nä ndäranyita maitia ma reke njuge nä gå tondå rä rä må rä tu onake nä ndä ramå angäkorwo nä maikarä te nake aindaka guothe akäona gä tarä må timia hata nä Auto ni munini ri reke ndiakanjie no ndiko expect reaction te we arĩa koguo rĩngĩ arĩa arakara gĩthemba kĩu takagoki aja niko ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gwĩtukania kũu nĩ kũnireti down. Rĩu rĩ no ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno tondũ rĩu tũtiramenya nĩkĩ tũtiũĩ no ũndũ-inĩ ũyũ mũrabatara inyuĩ makĩria we gwĩka atĩa ũcokie na Irimũ. Pastor. atĩrĩrĩ mũirĩtu gwĩtwo Rosie Ona nĩ ũhoro ndĩrauga. Nĩ ũhoro ndĩrauga. koguo no make Na decision. nĩ thengiũ mũno nĩ itua rĩu watua ũtagũconsider hinya ũrĩa ndũmĩrĩte na kahinda karĩa ngoretwo haha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngawa Irimũ, wendo wakwa ngĩkũrutĩra thito wothe. atĩrĩrĩ Rosie kũrĩ ũndũ anga ũtarĩ ũranyita Nawe gĩkeno gĩaku nĩ kĩiganĩra. No ndauga ũũ, nyũmba ĩno maithori marĩa mothe
Aterozi. Maithori maria mothe maiteka muthenya wa umuthi. Dikigire ni ndira ku understand. No really. Direnda understand mutungatiri at this particular moment. Direnda understand ona hanini. Tondu wangikorwo no understand decision ndingi akorwo iriyo. Acha. Nawe ithe wa ithimo ndora wega. Uguo niguo urandoraga hingo ciothe. Rosi ndoka market time will heal. Indo no ici ngumbagarie gukuithie. Nawe ndiraria nawe. Ungigetwo kwarĩria kana gwetha thayũ handũ, you should always consider, because all this time I was a victim. All this time Na nigudra. nyũmba yothe ici ciothe ici tũgĩthiĩ nginya kũrora Ndu akibonda beshi. Ndoka market next time ni ukamenya ukihenio. Now you are wiser. Now you are wiser kayo. Wewe thina uria munene na nigudra kuratiri. nawe thikĩrĩria haha Na wewe kile wekira nyamaza, nimesema unyamaze. I am leaving. Ona huko bikao ni kwene. It is okay. Uria mwa decide ni sawa. Na wewe usikize. Ndora haha sijamalizana na wewe. Mutungatiri ndugatume kwagire gitio. Don't talk to me right now. Sikiza wewe. It is not over. Hata wewe nakwambia. Wewe mwanamke. It is not over. Rekenyo ne gikeno kiria mugukorwo na kio nyumba. I am waiting to see. I am waiting to see happiness ile gukorwo yo. Wewe wewe ukiro. Nyamaza. Nyamaza. Ndagikwira nini? Get out of that door. Haire tuniokohoa Let me see the kind of happiness. Kuma wewe ukonia. Kunde kwa utukani. Kwa kaire tu kweyonoga. Idairu. Wewe Ani muri tu cyo tena kila mtu mahitana no to tukichokana. Tukichokana. Leo ni foro wawe kake. Ni weka gure ohere mundu waku. We. Ni hetie Uhoro wa kuohera. Ndenda mieri teyo kaneyo ndicirikana ndiramubatara. Kumufatara ni ukumufatara tondu ciana cianyu ri no nginya ikure na. Ina irimu ruri. Ngoro yake etire guku ringi. Iri muno. His heart is. Ni gwithe wa irimu. Ni uragikira muno. Pasta wacha ni dini ati juga no jugire no matetha marume Matu. matetha marume. Oh, okay. Ni kurekerwo kana ruri uhoro akurekerwo ndeto ruri anu ogetirie muno mutumia waku ona kuona maundu maingi ona riu kako uhoro akurekerwo kana gukiuga urekerwo ri ni mutumia uri ona uhoro muiretu nake ri ori ndi muno koko ndukamureka tondu nake maheni wacio wa muheni ni ukamuoya ndiwe no nake no ahetirie reke tugi uguo no riu kiko kianyu nikio very important. Mwabe murekanire na timurekanire wabe umure akurekere
you know Omwire mahitia maku no mwire ni wonete mahitia maku naona maundu ma mundu gwitwo sijui ona ndira mbere ya kwelewa ni ate tondu ndiwe tondu gutua ndiragituraga njue ati uguo ni gukana no thikiriria wauga materetha ni ma mundu rume nona kuguteretha kuri tigwetikagira guteretha gaiti yothe aire tumari kuingi ana kwira gwaterere the beautiful ones are not yet It's okay. Asha wona ndekira kira Ona pastor you understand Take understand, you can only imagine. Don't get understand you tutarathira. Time is a healer. Akajulia kiulia Kagure atimenya togota gonya nyende togota nyina irimu we hau akinyete ni hete irio no kiro yakwa ni giki tondu ni ugukire wakora uguo kuhana ri riu ri kuma rucini ri nona teturia we aciati ndandu ari no ru tondu no hakinya muico na muitu ni athiri ni hakwa ingiugo mwitikire kurora kiko giki kianyu ni gwikite ugu let bygones be bygones.